Ate niko kidogo. Dirina ugen kukiro. Ni rocine rwa kiha, rocine rwa ihoretwo ni ihoru muno makiria kuri Bishop Ben mari hamwe na family yake kwarokire ndeto cia kiha muno ni iria Bishop Ben we mwenyewe akorirwo akirekereria na kumenyithia fans ake kuri nao makorirwo makiyumire na njira nene muno ihoirwo ni wendo oro mundu akimwandikira ndumiriri ya kumumiriria mari hamwe na family yake yothe baya mokite thiku igiri tu kuma twakiona ni game ini ungi wa nyimbo cia kugoca Ngai agicakaya na ũrĩa ũĩkaine ta Kĩnyanya na oho agĩkoragwo arĩ MC na comedian na agĩkiuga atĩ rĩu oronake nĩ arĩkĩte gũkorwo agĩtigwo nĩ baba wa mũciari ũrĩa arakorirwo akiuga atĩ nĩ akoretwo agĩthĩnio nĩ mwĩrĩ gwa kahinda karaya no Ngai aragĩkorwo akĩmũhurũkia na tũrakĩona ona andũ ona kuo kũu makĩyumĩria na kũmĩrĩria Kĩnyanya na mũthenya wa ũmũthĩ Bishop Ben akĩrokirie ndũmĩrĩri ĩno ndaihu mũno agĩkĩandĩka na gũcakaya Anko wake ũrĩa akorirwo akiuga atĩ arakoretwo nake gwa kahinda karaya amũririkanie na ndũmĩrĩri very emotional ndũmĩrĩri heart breaking mũno agĩkiuga atĩ rĩu kĩrĩa gĩtigwo nakĩo no memories ngĩgũthomera part tu o nini ya ũndũ ũrĩa akorirwo akĩandĩka andĩkire na kuga you have today crossed your chapter you have left so soon leaving our mom's side without an immediate uncle memories were meant to be cherished and especially when I got consecrated to a bishop you called me the usual name you used to call me we mujeshi waithira rĩu nĩ watuĩka mũmaguta it really felt good rest in peace kĩhinga ndagĩa thuthana our uncle Gerard mũciriki arĩhurũka ũhoro mũjeshi wa gĩko agĩkorwo akiuga atĩ uncle ũyũ wake aramũkenagĩrĩra na njĩra nene mũno na aragĩtagwo Gerard mũciri na agĩkorwo akĩmwendithĩria kĩhurũko gĩtathiraga oro na ithuĩ tũgakĩhoera Bishop Ben marĩ hamwe na bamĩrĩ yake Ngai atuĩke wa kũma comfort na mahe hinya kahinda gakaritũ matigĩtwo nĩ mama wao naguo muoyo wake ũrogĩo na kĩhurũko gĩtathiraga nĩ thengiũ kwa video ĩno kaĩ ndĩ mũkicano wa like, share na ndũkariganĩrwo nĩ gũtana notification bell.